Nĩ mũcemanio wa kuoya mawoni ma Aikari makonio waki wa thiteji ĩno kũrĩa gũtanyĩtio gũthamirio matatũ, rori na onjoria a mĩarĩro. Maumĩrĩra ma mũcemanio ũyũ ũrathiĩ na mbere haha nĩmo megũkorwo makiuga kana ũthii wa na mbere ũyũ ũrekwo haha gwaka stage na nduka cia endia nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama. Nĩ mũcemanio ũihũirwo nĩ ũrugarĩ mũnene, andũ makĩruta mawoni mao, makiona ta mutaratara ũcio ũkurugamio. Aikari aingĩ makiuga nĩ maranyita mutaratara ũcio mbaru. Na nĩ mwega tondũ taũni itũ nĩ gũthera na nĩ kũmina mũcongamano. Tondũ wona kwahingũrwo kũndũ gũkũ mũhatĩkano ũrĩa tũkoragwo na andũ na magari thĩinĩ wa taũni nĩ ũkũnyihanyiha na kũrĩ biacara nyingĩ ikũhingũka nginya cia andũ arĩa matahotaga kũruta biacara nĩ ũndũ spaces nĩ nini kũrĩa taũni. Koguo matatũ gũka haha rĩ nĩ tũrakenera. Amwe a Aikari a Ichenkwota matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Nyeri taũni Esther Mũrugi marauga barabara imwe ciĩkĩrwo ihingo nĩguo matatũ itikae kũgera mĩromo-inĩ yao. Makuhiriirie haha harakwo mena gĩkeno mũno tondũ nĩ marona nyũmba ciao nĩ hingo ciagĩa biacara. No niĩ ndĩ na kũrĩa rũgongo rĩ ndĩrakĩenda biacara haha. Ndigĩkĩrĩrwo kagĩti hau nĩgetha matatũ ndigoke rũgamagio nja hako. Nĩũrahũra mbica matatũ ĩkĩrũgama hako ĩkahũra kĩbabi kĩroko. CC wa mĩbango ya taũni kwa Iwanjeria augĩte nĩ megũkorwo makĩgeria gũthingata wendi wa andũ othe. Rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nema rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩthingata mawoni ma muingi na kuruta mendekithia. For example, hatuwezi jenga gate kama hatujajenga barabara. Tunamaliza barabara kwanza ndio tunakuja tunajenga gate. So yote itakuja mheshimiwa na yote vile tuliagree inaendelea na tunahakikisha yote inakuja. Nema itafanya uamuzi baadaye na mtaweza kujua uamuzi ambao umetolewa kuhusu mradi huu. Esther Mũrugi okĩrĩirwo nĩ kuonekana tarĩ ũmwe wa andũ arĩa marahĩngĩca gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩrware njĩtagwo Martin Mũnene.